Nĩ ngatho Gathoni wa Njihia na ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ kũhukia haro kana ngũĩ cia kĩmũciĩ, na itegũte mahinda ngwenda kũnyitanĩra na aikari a gũkũ mwena wa Moro arĩa nĩ ahũranĩri a ihoto cia andũ na arĩa magĩkoretwo magĩtongoria kũhukia haro cia kĩmũciĩ. Korwo ũgĩkuhĩrĩria tu tũkĩanjia na marĩtwa, twĩre hihi rĩ, inyuĩ mũrĩ ta arĩa mũkoretwo mũgĩteithĩrĩria kũhukia haro cia kĩmũciĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩka nĩguo gũtigĩrĩra haro ici nĩ ciathira? Okay, thank you. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau Gerard, njorua ya gũtetera ihoto cia andũ matũra-inĩ, na niĩ ndetagĩra mũno ihoto cia atumia na airĩtu matũra-inĩ na movement ĩtagwo Groots Kenya, nĩ muungano wa ikundi cia atumia a matũra-inĩ, na nĩ tũtetagĩra ihoto cia atumia arĩa hinyĩrĩrie gũkũ matũra-inĩ, na tũkoretwo twĩna thikũ icio 16 cia gũtetera na kũhukia mbara cia kĩmũciĩ iria ciumaga na kĩmũciĩ, na twĩna thimu itũ mwaka ũyũ nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ othe kũnina na kũhukia ngũi iria cikoragwo ciĩkuo nenda-inĩ na iria ciĩkuo kĩmũciĩ. Thank you. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mũrahukia ngũi ici? Nĩ tũkoragwo na seminars twĩkaga, tũgeta athuri, tũgeta atumia, tũgakorwo na morutani na tũgeta andũ arĩa expert. Ningĩ andũ arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ ngũi icio cia kĩmũciĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ kũrĩo tũkamaoba ĩrĩa twĩtaga kũbuatĩrĩra nĩgetha marorwo kĩmeciria, magateithio kĩmeciria. Na mũno mũno niĩ ta niĩ ta mũndũrũme nĩ ngoragwo ngĩaria na arũme nĩ gũcenjia mĩtugo na utamaduni witũ nĩgetha andũ magĩe na muonere wa maũndũ marĩa twarutĩtwo, na tondũ mamwe nĩmo marehaga ngũi iria tũkoragwo nacio kĩmũciĩ. Nĩ ngatho, reke nyitanĩre na ũngĩ tu korwo ũgĩkuhĩrĩria. Hihi ũrĩ ta mũtumia, haro ici nĩ cingĩhĩte mũno na nĩ njũĩ nĩ waragia na aingĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũrona marakorwo magĩcangĩra wongerereku wa ngũĩ cia kĩmũciĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Ann Nyokabi, mũikari wa gũkũ Moro na mũteteri wa ihoto cia andũ. Na maũndũ marĩa tuonete mũno macangagĩra ngũi ici cia kĩmĩciĩ rĩ, nĩ tuge ta thaa ici mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, gũgakoragwo no kwa mũthuri ona ndarahota gũ provide family yake yothe wega. Rĩu nona gũkarehe ngũĩ ta icio cia kĩmũciĩ, ona nginya kwĩna ndigano nyingĩ, rĩu cikarehe nginya mbara nyingĩ. Haya, kĩndũ kĩngĩ nĩ ta use of drugs, andũ nĩ maranyua ndawa mũno cia kũrebia na njohi citarĩ nginyanĩru. Rĩu maũndũ mau nĩ marehaga nginya mbara mĩciĩ-inĩ na gũgakorwo ti kwega. Another thing nĩ kĩndũ ta mental illnesses, mental illnesses tondũ andũ aingĩ thaa ici mena depression na no ũkorwo ona ndũrakĩmenya. Kũrĩa mũciĩ kũ kamũira ũmenyete mũndũ ũyũ nĩ aracaba mental illness kana ena depression rĩ, nona no mbara cigũkorwo ciĩkuo, gũgakorwo kwĩna maũndũ ta mau. Na hihi rĩtana rĩanyu kũrĩ Akenya nĩ rĩrĩkũ ndeto-inĩ ĩgiĩ kũhukia ngũĩ ici? Nĩ twĩkaga tuge ta sensitizations mũno mũno nginya matũra-inĩ in the community level, and that's why ona watuona haha rĩ, we are grassroots champion, koguo nĩ tũrutaga mawĩra gũkũ community-inĩ kwĩ andũ a gũkũ thĩ, tũkamasensitize, tũkamabundithia ũhoro wa mbara ti njega na kũmabundithia o ũrĩa ũngĩtuĩka economically empowered ta mũtumia, nĩgetha ona ndũgategemee mũthuri ũcio ĩ, tondũ ona rĩrĩa ũrategemea mũthuri mũno 100% no rĩrĩa ngũĩ cikoragwo ciĩkuo. Koguo wĩ ta mũtumia kana girl child rĩrĩa wĩ economically empowered, most likely tuge ta 80% ndũgũ suffer from gender based violence. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, acio nĩ ahũranĩri a ihoto cia andũ gũkũ Moro na arĩa magĩkoretwo magĩtongoria harĩ gũtetera ihoto kana kũhukia haro cia kĩmũciĩ, na kĩongo kana gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ nĩ gũkũngũĩra arĩa othe makoretwo kana ikundi ciothe iria ikoretwo igĩgĩtetera ihoto cia andũ na kũhukia ngũĩ cia kĩmũciĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.